kunyita ugendi mwiroreri wa Jumwa Diaspora Television. Muthenya wa muthi ni njerete itura rimwe na ngacemania na mutungatiri na ndiratwarerie maundu meri matatu. Ndakwira uthikiririe na wirorere na nie tukoragwo nawe thiini wa tafari ya muthenya wa muthi njitagwo Mwihaki wa Kiari na karibu sana tugithie na mbere. Karibu sana mutungatiri. Thank you. Uge marito maku mothe na Ngai witu ni ukurathima. Amen. Na ni njitagwo Reverend Grace Mugai. Na ndi mutungatiri to mwaigua na ni ndiracokia ngatho ni gukorwo ndi thiini wa Jumwa TV niguo na ngera mwathani ni thengio na nititikirite ahuthire niguo kuringana na uria we mwene angienda. Amen. Asante. Amen. Ngai akurathime muno mutungatiri. Amen. Gitumi kiria kiratumire ngwethere na ngucarie muno nginya ngukore nginya guku gwaku ri ni gukorwo ni nguonaga micemani ya atongoria a thirikari na ringi ndanakuona nginya mucemanio wa ta MP witu ria wahurukire na ngukora nginya ni urahoithia na ni uranyitana na nene acio muno. Ndenda kumenya atiri mutungatiri uhoro wa gukorwo uhoro wa uthirikari na mwe mutungatiri ri ni atia woyagira undu ucio atia? Nyambe njuge uhoro wa gukorwo wi mutungatiri na gukorwo ni uranyitana na utongoria wa bururi ni mandiko. Na nguga ni mandiko ni tondu mandiko ma Ngai mwiga ni atutuite anabii athinjiri na thamaki. Na atutuite anabii athinjiri na thamaki. Muthamaki ndangikorwo ho angikorwo gutire na munabii na gutire na muthinjiri niguo ni tondu muthamaki ndangiyamura no ni kwamurwo amuragwo niguo na gutire muthamaki ukoragwo gitiini hatari wendi wa Ngai niguo ni tondu ni Ngai wendaga akorwo gitiini. Mandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Proverbs moigaga atiriri ati muthamaki ithui ni gucagura tucaguraga no ni Ngai ukinyanagiria. Koguo ona hindi ria mutongoria wa kanitha gukorwo akinyitana na thamaki athi ni Ngai ukoragwo endete niguo. Na ingenda kuga undu umwe no nyihe muno na njuge ati ni tha cia Ngai niguo tondu ti tondu wa kumenyekana to kungietho family iria ciuikaine itu ndiuikaine no ni tha cia Ngai cikinyagirira mundu na mugakorwo ni mwacemania na thamaki acio na magagwitikira niguo. Okay, atiriri mutungatiri ni nyonaga andu angi tamarituhagirwo muno makirorera mutungatiri ringi ni arahoithia micemani-ini iyo ni aratonyana na thirikari tamatariria atiriri andu angi ni maigwa na maundu akauga atiriri hihi mutungatiri tino wakorwo atarugamite wega na taru ni ngikwirorera na uria ngoretwo ngiguthikiriria ri ngoretwo ngiona wewe mutungatiri wi msimamo na mutungatiri murugamu wega no tari no cuke hihi utaririo acio atiriri acio monaga ta gutagirire ri niki gitumaga mone ta gutagirire hihi? Wa mbere ni kwenda gukwira undu umwe ati kuma kiambiriria ni gukoragwo na aregani niguo na gutire hindi kuri kwaga aregani na gutire hindi kuri kwaga the mockers niguo tondu ungirora hindi ya Penina na Hana Ngai aigite Penina hau nigetha amukana niguo nigetha Hana igweruo ambate kirima-ini kigongona-ini na nigetha ndungata ya Ngai yarie kiugo na nigetha Hana agie na munabii niguo. Ni gwenda gukwira undu umwe ti andu othe mangigukenerera hindi ria marona ta he handu urathie gukinyukia. Na ni gwenda kuga undu umwe gukorwo na thamaki ona tikinya aca ni tondu ucio ni undu mwandike thiini wa mandiko gukorwo ithui tugekinyaniria undu ni hindi ria twahunjia twahonoka mundu because that is the work of the kingdom. No hindi ria twacemania na athamaki aya number 1 no nginyagia ungikorwo wi mwihokekeku na ni njugaga maita maingi Ngai akwihokagira kindu kinini nigetha akwihokere kindu kinene. Mahinda maingi andu aria makoragwo na thina ni andu aria matarenda gukuona wi hau uri tondu ni maroria ukinyitio hau no na ni mararora background yaku makona we ndwagirirwo ni gukorwo wi hau onio magirirwo ni gukorwo wi me hau no ni kuri Ngai uria uthuraga na koiga niwe na gutire mundu ungi guthengia njiraga andu atiriri Ngai akienda gugukinya to your destiny to muhaka andu aria maguthuire maguthike ni kuri andu makoragwo meho ndumoe ndumonaga no ni makwapi
ũrutaga andũ acio nĩ makuhoyagira andũ acio nĩ metikanagiria nawe andũ acio nĩ mahoyaga na rĩkorwo no ũkinyanĩre tondũ anatuĩka kĩrathimo no maita maingĩ atungatĩri kĩrĩa kĩratũma wone gũkĩgĩa na thĩna hĩndĩ ĩrĩa manyitana na ateti nĩ tondũ gũtirĩ na kwĩhokekeka na marahuria na hao no ni ũrĩa ndaneka na ngugo ndĩna a lot of braveness tondũ nĩ ũndũ njĩkaga no nĩ ũndũ ona rĩu ndĩreka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na kanya kau gatikoragwo gegakwa kanya kau nyingagĩria mũtungatĩri njũĩ na mũtungatĩri toĩ na nĩgetha mũtungatĩri ũcio akabaidika nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na late Koinange na mũthuri ũcio aratuĩkire kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Kristo na atuĩkire kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Kristo thiĩte ngamũkora ngamũra tũtingĩhota kũhingũra kanitha nĩ indo iria tũretio na to kanitha witũ nĩ makanitha mothe amanĩnjire kũhe makanitha 285 kũmahe fumigators kũmahe sanitizers kũmahe thermogun na gwata kũmahe mathabuni na kũmahe mask ndikuona wĩra ũcio tarĩ wakwa no njugire atĩrĩrĩ niĩ ndahũthĩkĩte ta Esteri na Mordecai erire Esteri atĩrĩrĩ wĩtĩtwo nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ na waigua ndũkwenda gũtũhonokia rĩ no wega Ngai egũgĩtũma ũteithio kuma mwena ũngĩ ona niĩ ndĩ ingĩaregire kũhũthĩka rĩ Ngai angĩgĩtũmire ũteithio kuma mwena ũngĩ koguo niĩ thiaga kũrĩ athamaki muoroto wakwa tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa ndini muoroto wakwa ũtarĩ kũndeithia ũrĩ wa gũteithia the community and the Church of Christ okay atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũndũ ũcio waingĩria atĩa thĩinĩ waku number 1 nĩ kwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe twanakorwo na MPs aingĩ twanakorwo na Njenga wa Karume twanakorwo na Gĩthũngũri twanakorwo na atongoria aingĩ MPs aingĩ na ndirĩ ndona MP ũretĩkĩra gũtonyana na kanitha but when Paul Koinange okire rĩ nĩetĩkĩre gũtonyana na dini na ti dini ĩmwe no njugire ona interfaith ĩgĩũka gũthondekwo rĩ Koinange nĩ athondekete interfaith thĩinĩ wa gũkũ Kĩamba na amĩthondeka rĩ na ndĩraiga kũmĩthondeka tondũ ndakĩheaga dini ya Pentecostal aheaga the mainstream churches akahe Pentecostals nĩ aheanire nginya kũrĩ Ithĩramu gũtirĩ dini yatigirwo na thutha na hĩndĩ ĩrĩa niĩ twamenyanire na Koinange amenyire ndĩ secretary wa tungatĩri period koguo ndanamenya ndĩ wa Ndithia ndanamenya ndĩ Grace ndanamenya ndĩ wa Pillar of Worship amenya ndĩ gatagata-inĩ ka atungatĩri koguo mwĩto ũcio watũma amenye rĩ nĩguo njagĩrĩirwo nĩ kũrora koguo niĩ ndaroririe atĩrĩrĩ ndinamenyekana nĩ ũndũ wa dini yakwa ndamenyekana nĩ ũndũ wa dini nyingĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndonire ndamenyekana nĩ ũndũ wa dini nyingĩ ngĩmenya ũndũ ũmwe ndinamenyekana nĩ ũndũ wa Pillar ndinamenyekana nĩ ũndũ wa gwakwa ndamenyekana nĩ ũndũ wa tungatĩri arĩa tũrarutithania wĩra nao yes aborũgamĩra mũtungatĩri mwĩroreri wa Njũng'wa mũthenya wa mũthĩ twĩna ndungata ya Ngai na nĩ akoragwo anyitanĩte mũno na atongoria a thirikari no atwĩra akoragwo akĩhũthĩka nĩ tondũ wa gũteithia kanitha wa Mwathani koguo wĩ hau we nĩ koragwo kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga hihi mũtungatĩri akorwo nĩ maratonyana na thirikari na rĩngĩ ũkona ta twarũgamĩte wega mũthenya wa mũthĩ twĩna ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩratũtarĩria na ĩgatwĩra no nginya thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa atongoria othe a thirikari hakorwo na mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai Ngai aromũrathima atĩrĩrĩ mũtungatĩri harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũria na ũwe mũtungatĩri na wĩna church na nĩ tonyanĩte mũno na thirikari na nĩ twaigua ũcio wothe na ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku ta twĩre atĩrĩrĩ kanitha rĩ na aciriki aku rĩ moyagĩrĩra ũndũ ũyũ atĩa number 1 nĩ kwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe maandĩko mangĩ matwathĩte atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ ũrũgame na thirikari ĩrĩa ĩho nĩguo ucio nĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra na niĩ thirikari ĩrĩa ĩho na niĩ nĩ ndĩ kĩrũgamo nĩguo tondũ right now tũrathwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ tũrĩ na deputy ũrĩa rĩwe mũnini wa Uhuru na no nginyagia tũngĩmahoera nĩguo either wende kana ndwende tondũ we wĩ ndungata nĩ wathĩtwo wĩke ũguo koguo thĩinĩ wa kanitha gwitũ rĩ ũrĩa ndekire rĩ kanitha witũ nĩ wa no ndĩwĩtire
tutire kabira tondu kanitha gwitu ni kuri na Luos kanitha gwitu ni kuri na Baluhia ni turi na Gikuyu ni turi na Ikamba na ni turi na Githii riu ri ni gwenda unjire atiriri ungitua kwaria ungiaria ndeto cia uku ndungihota kwaria ndeto cia mundu no mwaka urugame na thirikari tondu Luos they are waiting to hear about Raila Gikuyu kirenda kuigua Uhuru no ria Mount Kenya iragithie andu a Ruto ni mekwenda kuigua horo wa UDA you see ogoro ni andu a Baluhia ri ni marenda kuigua Musali uria turamukua ogoro ni Ikamba ni mekwenda kuigua Kalonzo turamukua atia so this church no nginyagia ukorwo wina wisdom ya Ngai na nigetha hindi ria yothe ugwika undu ri ndukagie gukorwo ni hari mushirika waku umwe ukuhat koguo ni ndimeraga atiriri turugamirire thirikari tuhoere thirikari na tukuhoera tukuhoera president na tuhoere munini wake tucoke tutonye thini wa opposition tuhoere Raila tondu niwe the leader of opposition in our nation na twamahoera ri gutire mundu gukorwo na mbara kigongona-ini kiu tondu twahoera Raila ri ni tukuhutia nginya yangi me thini wa opposition tondu opposition ni kiri uria utari thini wa thirikari thini wa opposition koguo undu uria nie njikaga ni kumera no nginyagia tungihoera thirikari kuringana na uria twathitwo no kirugamo ni giakwa ni moe no mwaka ndugame na muthamaki uria wikuo ihinda-ini riri na ithaa-ini riri yes mwiroreri muthenya wa muthi ni muthenya mwega tuna ndungata ya Ngai iratutariria maundu mega muno ma uhoro wa kanitha na thirikari na ria waguo ni kurugama we mutungatiri we gatagati-ini ga thirikari atiriri mutungatiri he hindi na gitumi kiria giatumire nginya gwethe muno ri ni uhoro ucio na hindi ingi anake itu na nitumendete muno makirehe thina handu fulani na ngigua ni wetu na ni wathi kumahoreri uhotaga atia nginya kuraria anake na magaguthikiriria anake riu anake mekurehe bunjo no kaigua ni mahorera nite guthia na mbere ni ngwenda gukwira undu umwe we mutungatiri ndukoragwo wititwo ni tondu wa andu aria honoku wititwo ni tondu wa community na thina uria twinaguo thiini wa kanitha wa Kristo ni tondu kanitha twitikitie ndahonoka ni ndatigithukanio na andu aria matari honoku niguo wa mbere nyambe ngwire I came to realize uhoro wa kiria Ngai akirite thiini wakwa ni undu wa kuhota kwi associate na arebi niguo anake acio oru aria metagwo oru na ni tuhota guikara thi nao na tuka discuss na tukahota gwika undu nao na handu hau uriga ni ndirahamenya ni niguo na ni gwenda kuga undu umwe hindi ria anake marehire thina na matiari anake anini mari anake ta 300 na ni ndamerire undu umwe tuhorere na gutire mwanake oro no umwe ukuinuka moko matheri tondu kiria giukite ku gitiukite gikia mundu ni kiao na no nginyagia mangiheo othe macokire makinjira muhunjia ni twaigua na ni twahorera na he mwanake umwe wanjirire ni tukuhete gitio toko ni mundu ungi uguo turaria tutingiraria koguo ona ndira watuika ndungata ya Ngai ri ni wega ukamenyaga atiriri ati acio matari maroka thiini wa dini niguo we niwe ukituma moke na we niwe ungimondia wendo no mondia atiriri ona ngo ni kuri no tiganu wakwa nawe ri niguo Ngai ni akwendete yes riu ri anake aya ri ni hari anake hi uri wakorwo ugicokaniriria kana mukorwo mukieraniria nao kana hi ni uri wakorwo na anake urageria guteithia na kumahe gukui ngwenda gukwira atiriri njitikirio ngorore hanini niguo ni sawa ngwenda gukwira atiriri agiko ni uratithania wira na thirikari niguo no mwaka urutithania wira na anake na ndikuthira anake atheri niguo ni turi anake arevi a njohi anake arevi a ndawa na ni kuri anake arevi a kubel nyamu iho ikiragwo na ni turi na airetu na ni turi nginya na atumia na andu ocio othe ha ni hari na our brother ni hari na muthuri wakwa na ni hari na my cousin na ni hari na mami and there is my sister
riu kwenda gukuria atiriri ni tukumate tutikimate aya ni amwe aitu niguo na ni hari undu umwe gwenda gukwira ati hindi ria hakinya ni handu ta hau ri niguo ndimetaga othe tugacemania a fellowship twamiambitie a fellowship ya Refi 25 na nä ndorĩtie mheshimiwa Koinange atuteithagĩrĩrie but unfortunately ndahotire gukorwo atuteithia but I want to thank God nĩ ũndũ wa governor Dr. Nyoro to nĩ atuĩkĩte kĩrathimo na kũrĩa guothe tũthiaga tũtithiaga moko matheri niguo tuthiaga na kiria twaruta ri tutigagira muciari ongoro ni mutumia wiko tugatigira mutumia na gwenda gukwira aciari ni makenete na through that Ngai ni ahingũrĩire mirango ya guthiaga na ni turi umwe tari wakuire na ni tukenaga tondu ndakuire atari muhonoku akuire muhonoku ndikwenda kumumention ritwa no wa area and hindira ndahunjirie kihunjio kwao ri Ngai agituhia cirika kuma kwao makireplace mwanake ucio they came to our church na we have 8 more aria marituikite reformed na gwenda gukuria atiriri ngota kuma reform atia ni kuri undu itangihota David niguo I talk to them tamuhunjia ngamatuma haha Karuri thibitari ni turakeirwo rehab center magathie makaheo dawa how connected to no ni thirikari mathie rehab center yo tugacoka riu magoka tukahoya nao niguo mwaru wa ithe witu tukaria na andu reformed andu ega andu maracenjia nacio nio makuheaga ritwa niguo yes mathani akurathime ni tondu wa tungata ucio amen riu tareke nguria atiriri tariu he mutumia wi handu hana na ni akoretwo akiurwo ni hinya tondu mwanake wake nejirie kunywa mwanake wake ndaremenya ukimumiriria atia muthenya wa umuthi wa mbere ni gwenda gukwira undu umwe na gwari horo wa kiabama niguo ni gwenda gucokeria ngatho and I believe even the MP uri urokire koro Ngai no amuteithie amenye arute wira uria Koinange ararutaga and tutingitira gukugweta Koinange na ndiramugweta tondu ari murata wakwa because Koinange was my MP and my friend dikuga gotondo Koinange ari murata wakwa no korwo no anyite turaini iyo ri ati ongoro ni irabu ri tunyihanyihirio manyitanire na governor tondu ucio ni wira wa governor na wa MP tondu gwenda gukwira undu umwe hindi ria yothe niguo unyi wa njohi wi iguru gutire security gutire na gwenda gukwira ati mutumia wothe uciarite mwana gathia kanywa niguo ndikuona ta kwe mutumia uri wathi wodi akoiga atiriri gwenda guciara mumaraya gwenda guciara murefi niguo athire wodi agiciara mwana wa kahi ukiugo ngemi icio cia mugikuyu ndiraria tondu twi gikuyu turi kwa ruriri ugiciarwo kairitu akiugirwo ngemi cigana inya cigagwo ciaki tungiyuria tondu na turi andini ri turi agikuyu biu kwanja na tutitira gutwika gikuyu no ni hari magongona tukireganaga namo niguo no ne gwenda kuga atiri mutumia ucio igeirwo ngemi na muthuri akiuga atiriri ni ndareherwo kihi niguo maito ni aciarwo koguo ni kwari na gikeno no ni gwenda gukwira ni kuri njohi imwe citari njohi cia kawaida niguo na no njareria mutumia ndimwire atiri ni wega kurora ukarora mwana wakwa ri anywe njohi atia ni ndimwire atiri ni wega gutwithania ndira niguo gutigakorwo thiini wa family ya ithe wao ri ni a njohi kwao ri ni kwa njohi ni wega rimwe gutwikagithia rurira rurira rutwikithagirio nyumba-ini ya Ngai niguo koguo no njire mutumia ti hinda ria kurira ni hinda ria guikara thi umenye na njiraga atumia ithuĩ ni ithuĩ athondeki muthuri ndangĩũka guthondeka mwana thuka mandĩko nginya nĩ moigaga mwana etanagio na nyina nake mwana ũrĩa wagira agĩrĩte o ta ithe koguo ithuĩ atumia nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhura maithori twicokanĩrĩrie turanie atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka igũrũ rĩkũrĩa muthenya wa mũthĩ nĩ tũraria ũhoro wa anake na mũtungatĩri nĩ aratwĩra nĩ hega anake hope no macenjie nĩ tondũ nĩ akoretwo na ngwatanĩro ya RFA acio na akona magĩcenjia
na kona makionoka kugo menya undu umwe muthenya wa muthi ati mwanake ucio waku no acenjie no agaruruke ungitikira mwathani amucenjie atirire mutungatiri anake yari watirete kumanyita tondu anake ya wabere mwanake ni murefi niguo mwanake ni kinyite handu ringi akeyagira nginya na muyo na kona kuringana ringi andu ao ni mamutiganirie ni majirie kumubatithia ritwa makenja kumwita murefi na makagutindanirira we wita mutungatiri watirete kumanyita na kumacokaniriria na guthiaga na fellowship wahotire atia nigwenda gukwira undu umwe na njugire o haria kiambiriria niguo mutungatiri dukoragwo we special nasa ni ithuĩ twĩheaga kĩrathi niguo ũngĩenda gũtwarana na andũ acio rĩ no mũhaka ũnyihe na wanyiha rĩ ũtwarane nao wĩtĩkĩre kũgwa kũrĩa thĩ kũrĩa marĩ ongorwo nĩ ũgĩthi kũrĩa rĩ ndingĩthiĩ hana ũguo rĩu hana tondũ nĩ megũnjĩtigĩra rĩu ũndũ ũrĩa njĩkagira mũbuto ngekĩra ngũbia koguo ndũngĩmenya hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ mũhunjia ũkuona hana tao ona ndũngĩnyenda aca tondũ o handũ nĩ harĩ ũrĩa hehumbagwo Esteri arerirwo atĩa nĩ ihinda rĩa gwĩthondeka mwaka mũgima wĩthakarie wĩkĩrwo maraci mega nĩgetha ũhote gũthiĩ mbere ya mũthamaki wĩtĩkĩrĩkĩke na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ kũrĩ anake acio rĩ ndiĩtĩkagĩra gwĩkĩra nguo cia gũtĩĩka njĩkĩraga nguo ĩrĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ nĩ ngũhota gũtonyana nao ndĩ ngũbia ndĩ mũbuto ndĩ uti nĩ ndathiĩ nĩ ndaikara thĩ gatagatĩ kao mũũrie ũhoro wanyu nĩ mwega mwendaga atĩa rĩu rĩ ndĩrenda tũgacemania na inyuĩ mũthenya mũna na tukamba gucemania kanitha-inĩ twambirie gucemania kanitha-inĩ haria twakoragwo tene na haria kĩanda na magĩtĩkĩra gũka the first time ndarĩ na anake 25 rĩu magĩthiĩ magĩgĩtanaga ngĩmoria o mũndũ ũndũ ũrĩa angĩenda gwĩka nĩ tũrĩ na erĩ marĩ a thoko let me say tana tũgĩcaria mbeca nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ koinange and also mũheshimiwa ndagĩtarĩ Nyo gavana witũ tondũ they really assisted me tondũ finances iria maheire ndiacikirie mũhuko wakwa na ndikwenda kwĩgathĩrĩria no nĩ kũrĩ andũ mangĩnjarĩrĩria when it comes to finances tondũ nĩ wega kwĩhokekeka na mbia mathina maitũ mothe makĩrĩithwo tungatĩri tũgwetagĩrwo mbeca na during this campaign tondũ ndatwĩkire involved na campaign ĩno nĩ ndehokeirwo handũ harĩ na mbia na andũ arĩa ndehokeirwo andũ marĩ aingĩ no nginya tũkĩrĩkĩrĩra nĩ moigire we thank God for Reverend Grace na wacio rĩ nĩ ndatwĩkire mwĩhokeku I was not given a lot no nĩ ndaheirwo mbeca cingĩamba kũhota kũmagũrĩra waru o mũndũ ngũnia ici igĩrĩ ngĩmera ndikanaigue kwanyu gwĩkũhũte tondũ mũkwendia mbeca cia waru mũkarehe haha baita mũkainũka nayo noguo nĩguo mekire ũmũthĩ nĩ kũrĩ wĩna mbucĩrĩ acio marĩ arebi ũmũthĩ nĩ kũrĩ ndereba ũmũthĩ nĩ kũrĩ amwe matũrĩte thoko ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ amwe matuĩkire service na they are in kingdom service ũndũ njĩraga Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho koguo nĩ ngwenda gũkwĩra wenda gũtonyana na anake acio tatiga gwĩtua mũnene maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ wĩnyihie wathĩke ũrutĩre Ngai igongona thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ na thuti nĩgetha nduĩke recognize ũrĩa nĩ Reverend Grace na nĩwe wĩna anake arĩa nyiha wathĩke nginya arĩa nduthi meragwo matiendaga kuona andũ acio nduthi niĩ tũikaraga thĩ nao tũkaria wega nĩ tondũ mwĩto wakwa rĩ ndiĩtĩtwo kũrĩ andũ arĩa nene njĩtĩtwo kũrĩ acia nene na ngetwo kũrĩ gatagatĩ na kũrĩ acia nini yes na nĩ ndona wĩna kĩheo kuma kwĩ Ngai akũhete tareke kũrĩ Reverend atĩrĩrĩ kuguo ona anake aya nĩ wega kũmathikagĩrĩria tareke ngwĩre ũndũ ũmwe angĩkorwo kũrĩ andũ me ideas nĩ anake acio arebi acio muonaga arebi some are so much educated nĩ andũ athomu nĩ ndĩ no ũmwe wĩ hakuhĩ na haitũ ena C+ koguo mwanake ũcio thaa ici angĩetherwo university no athome mwanake ũcio ũikaraga thĩ nake ũguo ũkaigua ideas iria nacio no ndarahota gũcirutithia wĩra tondũ nĩ atuĩkĩte addicted nĩ njohi
na ithuĩ ciari tũgathukia wona mwana waku nĩ atuĩka mũrebiri nĩ twamũinire irio na nĩ wega tũhĩge maandĩko ma Ngai moigaga mũtumia mũũgĩ akaga gwake na moko make nake kĩrimũ-rĩ agatharũria gwake na moko make. Ngai ndaragia ũhoro wa family Ngai aragia ũhoro wa mũtumia nĩwe wakaga. Ũngĩrora nginya bũrũri-rĩ nĩ atumia makaga ti arũme. Mũndũrũme nĩ kwaria aragia tondũ mũndũrũme atuĩtwo mũthĩnjĩri. Every man within wa family niwe muhoi. Ũngĩthoma Proverbs 31 nĩroiga atĩ nake mũtumia ũcio mũũgĩ na ngatha nĩguo ũtarĩ wa kĩmbĩmbĩ tondũ nĩ kũrĩ atumia kĩmbĩmbĩ. Mũtumia ũcio mũũgĩ na ngatha okĩraga tene ti mũthuri wagũraga mĩgũnda nĩ mũtumia. Atugo maandĩko maroiga koguo no wagũkũria the nation nĩ mũtumia. Koguo no ũkũhota gũtwarĩra anake aya ũhoro nĩgetha mone kwĩ wendo. Sometimes ona nĩ wega kũruga ũkamera ndamũreherera nji rekei tũrĩanĩre hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa wamatwarĩra nĩ ũkũigua kĩrĩro kĩao. No ithuĩ tugaga atĩrĩ tigana ũyũ nĩ mũkora nĩ mũici. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmarathagĩra maũndũ marĩa moru tũkoiga tigana na aya nduthi matuĩkire mĩkorothe mwanake ũcio ti mũkora. By the way mwanake ũcio arahang'a ũrĩa angĩka one ahote kwĩ-feed na feed rĩngĩ family yake. No tondũ tũtirĩ na matũ ma kũmathikĩrĩria tũmorotithagĩrĩria borithi nĩ mohwo nĩ matũthengere itũra rĩgĩe na thayũ otangĩthaithana na wĩkĩka cenjia mũndũ ũyũ. By the way niĩ ndiĩtĩkĩtie gũcenjia andũ 10 ũmwe nĩguo o mũthenya tũngĩcenjia mũndũ ũmwe ndungata ya Ngai ũcenjia ũmwe acio nĩ andũ aya ya atumia 10 mangĩcenjia mũndũ wake twacenjia andũ 10. No tondũ ithuĩ nĩ twakinyire handũ ha kuona niĩ ndĩ ndahonokia na ndĩ mũtheru na niĩ ndĩ wakwa Ngai mũno ndikwenda kũhakwo gĩko nĩ andũ aritũ. Niĩ nĩ nyendaga mahake gĩko tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa mahaka gĩko nĩ kũrĩ ũmwe ũgarũrũkaga. Yes. Okay. Ngai akũrathime. Rĩu reke ngũrie na kĩrĩa gĩtũmĩte ngwethe nĩ maũndũ mamwe twathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo ũnyitanĩte na anene thirikari na ũhoro wa anake. Harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkũria mũtungatĩri niĩ ndanarora ngona nĩ ũrahota nginya gũcokanĩrĩria atungatĩri othe na rĩngĩ gũcokanĩrĩria atungatĩri othe ti ũhoro mũhũthũ. Ũkaigua nĩ ũrahota kũmacokanĩrĩria nĩ mũrahota kwaranĩria hena maũndũ mũreka rĩngĩ ona nĩ ũrahũthĩka makagĩa na ũteithio tocio ũkorwo tũgũtwĩrĩte hau kabere. Ũhotaga atĩa kũmacokanĩrĩria? Nguga maandĩko ma Ngai moigaga and the grace of God is sufficient. Ti gũkorwo ndĩ mũnene nĩguo na nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai ũreke ũndũ ũrĩa wothe ndĩrĩkaga ndũgakorwo ngumo kũrĩ niĩ nĩguo ngumo gũcokerere na korwo no tũmenye hakinyire handũ Danieli akiuga ndikũrĩa nyama nĩguo nĩ kaba ingĩrĩa maboga nĩguo na ndikarĩa irio cia mũthamaki. Sometimes no nginyagia ũkaregaga irio cia mũthamaki. Niĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ta rĩrĩa twĩrĩga kũgomithania na atungatĩri twagomanĩte na governor na it is not easy to get governor. No viva ya Ngai no yakinyĩrĩire ndakorire governor ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ arenda tuonane na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtirĩ gwatuka ũtukũ ũmwe ngĩthiĩ gwetha nene no Ngai nĩ arekaga hagĩe favor makahũrĩra thimũ na nĩ ndĩ ũndũ ũmwe ndithiaga nĩ ũndũ wa family yakwa niĩ ndĩ biacara-inĩ ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũndũ ũhũraga biacara ciake na ndĩ mũndũ ũkoragwo na show ciake ta ici na ndĩ mũtungatĩri wĩna partners ake arĩa njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama naniĩ. But nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe gwĩta mũtungatĩri nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno tondũ angĩkorwo kũrĩ andũ maroranaga na rank nĩ atungatĩri no ndingĩhota kuga ũrĩa hotaga kũmeta no njugire nĩ tha cia Ngai cinginyagĩrĩra na nyihĩte mũno to ngĩhũrĩra mũtungatĩri ũcio nĩ ndĩmwĩra ũi na ndagwĩta ndagĩka ya mũico tũkonana rũciũ thaa 2
na surely atungatĩri nĩ mokaga tota mũcemanio ũrĩa twĩrĩga wa mũico twarĩ na atungatĩri 234 hatarĩ na workers. Koguo atungatĩri mũndũ atigĩte maũndũ make agetĩkĩra gũka no tuge nĩ gĩtĩo kĩnene na ndĩkĩrĩ mũtumia na nĩ ũĩ maita maingĩ atumia tũtikĩheagwo gatĩo mũno makĩria ma atungatĩri no tũkoragwo nĩ kũgiginyana ũragiginyana to wĩ mũtumia mũtungatĩri ũngĩaga kũgiginyana ndũngĩhingia mwĩto ũrĩa Ngai amwĩtĩire tondũ mũndũrũme nĩ atũrĩte mũndũrũme na nĩ mafilaga ego yao ndĩngĩninwo nĩ mũtumia. Koguo nĩ kũnyiha ũgĩta arũme acio na magagĩtĩkĩra gũka na atumia nĩ ũkĩona tũtikĩrĩ atumia aingĩ ona kwĩndĩ ndĩrameraga inyuĩ nĩ kũrarĩrĩria ũhoro wa gender reke atumia maamũrwo nĩgetha matungatĩre Ngai no njugire nĩ tha cia Ngai ti tondũ wa hinya kana ũhoti no na hĩndĩ ĩrĩa wetana ũguo no gũkĩrĩ na opposition nĩ kũrĩ moigaga I'm calling them for my benefit no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndirĩ ndetana nĩgetha ngĩe na baita tondũ kĩrĩa mũinũkagia nĩkĩo nyinũkagia na no njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndũngĩkĩaga mũndũ ũmwe ũrakũmena ũngĩendwo nĩ andũ othe ona no ũrigithie Ngai akũrathime na wĩke wega mũtungatĩri niĩ kĩũria ngwenda gũkũria ũtanarĩkia hihi maũndũ-inĩ mau mothe waneka-rĩ ũhoro wa nake ũhoro wa gũkorwo wĩ mĩcemanio-inĩ ũhoro wa gũcokereria tungatĩri nĩ challenge irĩkũ ũcemanagia nacio maũndũ-inĩ mau? Kengwĩre mũhunjia politics and kanitha nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩritũ mũno tondũ nginya community nĩ ĩkũroraga ũrĩa ũreka ũrĩa ũrebehave no ngĩaga kwĩmenyerera nĩ wĩtagwo marĩtwa no ũndũ ũrĩa ndanakorwo ndĩmenyereire nĩ kũheo marĩtwa nĩ ũguo kwa ũndũ ũcio ongorwo nĩ kũrũgama nĩ ngagĩa na kĩrũgamo gĩkĩ kĩmwe na ndiendaga kũmenya njugaga ta Shadrach, Meshach na Abednego angĩkorwo Ngai witũ ndũgũtũhonokia ndũratĩra gũtuĩka Ngai ũgũikara wĩ Ngai na angĩkorwo nĩ ũgũgĩtũhonokia rĩtwa rĩaku rĩgũkĩambarario mũno koguo ngarũgama njũĩ Ngai no age kũhonokia Ngai no age gũcaidi na mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũthura no onaga kũrũgama nake Ngai ndegũtĩra gũtuĩka Ngai no nĩ ngwenda gũkwĩra angĩkorwo gwĩ kũndũ kwĩ challenge na ndũhũragwo nĩ arĩa matakũĩ ũhũragwo nĩ arĩa mwĩ nao very close na andũ arĩa wĩciragia atĩ no marũgame mũno nawe acio nĩo makũhũraga tondũ hĩndĩ ĩno wonaga ngĩtana ti andũ othe magĩkenaga nĩ marigagwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ-rĩ ona ndiĩtagwo mũtumia maita maingĩ njĩtagwo mũndũ mũka ũyũ na niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ ona ũngĩaria ndeto ciakwa wĩ haha thutha ndihũgũraga tondũ nĩmenyaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkũmũkaga nĩ Ngai ũkoragwo etĩkĩrĩtie nĩgetha rĩrĩa Ngai arathiĩ gũkũhe ũhotani-rĩ ũcio wakũnyũrũrĩtie-rĩ nĩwe ũkorwo wa mbere ndarĩho nĩ niĩ ndekire koguo haha nĩ Ngai na nĩ ũiguaga andũ makiuga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai koguo nĩ ngwenda gũkwĩra challenge ikoragwo nyingĩ kũmenwo ũgakirĩrwo nĩ amwe na ona wakirĩrwo nduma niĩ ndimakaga no tondũ ti othe marĩkĩnyenda na ngwĩra ta rĩu Mwachima wa Koinange akua andũ nĩ maririe mũno it's like Koinange was my God no reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai na maandĩko mangĩ marĩa moigaga mũrango ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩũhingũra na guahingũra gũtirĩ ũngĩũhinga niĩ ndonire ũkĩhingwo na ũngĩ ũgĩka atĩa ũkĩhingũrwo na ngwenda gũkwĩra tha cia Ngai nĩcio itũtũire ndĩĩtaga a product of grace tondũ every day ndũngĩũkĩra ũtarĩ na kabara fulani nĩ kũrĩ mũndũ ũroiga ndwagĩrĩire you are not worthy gĩthomo gĩaku ti kĩagĩrĩru no ndĩmeraga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩthomo na certificate iria ndĩ nacio nĩ Ngai ũheanaga by the way ona niĩ ti certificate cianahingũrĩra mĩrango I want to tell you my certificate nginya ĩrĩa ndĩragĩire of late ndirĩ ndathiĩ handũ ngamĩplace ũguo
ikahingurira murango no injiri neno ino tuhunjagia hindi ria wamihunjia utari no ndungi ngoro tondu Ngai ndaroraga uri gituretua moro ithe witu no uke ono gurajika interview gwetwire ni gwendete na gwetwire ni gwika interview no na nigetha ugie na viewers because we are looking for viewers no riri ngoro yakwa ikorwo tigweri niguo nake Ngai ri ndarorago Ngai aroraga ngoro riu we no menere githi nake Ngai arora kona ka Daudi keruru karia egutua muthamaki koguo ngwenda gukwira no njugire ni ngoro niguo okay Ngai akurathima atiriri he mundu ngwenda mundu rakwirorera na hihi ni akoragwo akigwa tangitungata no agakorwo ena guoya agakorwo ndangihota guthi na mbere ni tondu wa kindu gitagwo guoya tondu ringi andu angi manetigira andu mekuga atia manyona micemanio-ini ya nene a thirikari na ndimutungatiri andu mekuga atia tariria mundu ucio urakwirorera ucio hihi we urenda uraigwa thini wake ena kiheo nginya no hote kwariria na kiacio no tunginya mucemanio na ho no neiguaga ni egwitigira ni undu wa gwitigira andu kamwaririe mandiko ma Ngai moigaga guoya ni iherithia na ngikorwo kwi ngoma nene niguo huranaga nayo thini wa muturire wakwa ni guoya na spirit ya faith niguo maundu macio meri I deal with them mandiko thini wa ibuku ria Jeremia 1:5 kana imwe kwanjiriria imwe ukinya hawi thano regatiri naguo mubango ria ngubangi kana ndakui sorry it's not mubango ni wa Jeremia 29 haroiga ndakui nginya utane thumba ndaine yanyu kwa koguo we mithirimo-ini ya thoguo ri Ngai ni akuwi akoiga na ngigutua munabii waragirie nduriri atiriri ucio ti mundu uraria ucio ni Ngai ni ngukienda kwariria mundu uyu wiguaga guoya ni ndoyo uri andu mekuga ibuku ria Ngai roiga atiriri thini wa ibuku ria Filipu and you forget about your past o focus we kuria Ngai agwitirie tondu hindi ira wa focus kuria Ngai agwitirie ndumakani uri andu maroiga wethi uhoithie na ngikorwo we kindu ri heo amukira na wire Ngai ni thengio niguo atiriri ni wega kwaria niguo gwe kundu thiaga ka bless na ni kuri kundu thiaga na do bless and you have to serve God tondu mandiko maigaga we serve God in season and out of season ida riria regana riria ritakiagirire wetu ri tiga gwiciria riu hihi ri andu mari nyonaga atia andu no mekwaria moro ithe witu wikare we muhonoku biu andu marege kuigirira kigenyo niguo riu ningi hindi ria wathie kuu wi thirikari niguo ugukigirirwo kingi no we niwe wiyui na we niwe wikirugamo giaku ndirakenirio ni mutumia umwe witagwo Shebesh mutumia ucio gutire mundu we muthuri wake niguo no mutumia ucio arokire mbere na aratwira atiriri muthuri wakwa ni very humble na muthuri wakwa nginya thia rimwe na matatu tukamuria wathi na matatu niki tondu andu aria angi ni mathia na matatu ndana makori andu makuga no ria andu manoiga na marahurwo mbica na muthuri wake riga atiriri haiya koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna ithuĩ twĩtĩtwo na niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we mwĩroreri wakwa we ũiguaga kwĩna mwĩto nĩ ihinda rĩaku ũige guoya thĩ ta nguo ndembũkangu wĩkĩre nguo njega wambĩrĩrie gũtungatĩra Ngai na gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra nĩ ũreka wega no igũrũ nĩ rĩrĩ confirmaga nĩ kũrĩ ũndũ weka yes Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mwaliko witũ nĩguo na ni ndacokia ngatho ni tondu ni twagucerera na watwariria maundu maingi na mwiroreri gwiciria ndathikiria maundu mau na ni ateithika riu mutungatiri ri ndenda wire mwiroreri utungataga ku na witaga atia kuria mitandao-ini ngwenda gucokia ngatho ni undu wa mwaliko uyu niguo na njuge ni njitagwo Reverend Grace ndambirwo ni wandithia niguo Mungai na ndungataga na ministry yetagwo Pillar of Worship twigukumbanana and planning to have branches na no njuge I'm the founder
ndire ndatuika bishop ndiri reverend niguo tondu muthikavu ria iguru ria kwa ndakiri athike wako kiu kingi koguo ni ndikire reverend na ndi na atungatiri merungu rwakwa atungatiri tatano niguo na nigucokia ngatho ni tondu wa haria Ngai aturutite na haria tukinyitie riu undu uria ungi ningi ni ngoragwo na nie na shows ndi na show itagwo fact show ira yaragiririo horo wa relationship maundu maria andu matetekagira kwaria maundu maria makoragwo mahithanitio muno andu ingi maigua matikwenda kumaririria ni tukaria ni twaragia sex in the bedroom macio andu matiendaga kwaria ungithie thiini wa page yakwa ni ukumakora na njitagwo Grace Mungai thiini wa Facebook na ngacoka ngetwo Reverend Doctor thiini wa YouTube kogo wathie kou ni ukungora subscribe like messages ciakwa we are there, we are all over there ni turingiita Tahila ni kugoca tugocaga mwathani yukaga Friday every Friday from 5:30 to 7:30 na gatagati ka macio mothe tutigikaga tukigocithia twika nigetha tunengererie mwathani rugoco tondu ngigayana nake ndungitura yes Ngai akurathime na gwike wega mwiroreri witu hau niho tugutirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi na ni njui ni atuika kirathimo thiini wa muturire waku Ngai aromurathima ni tuma na inyue nginya tugacemania ringi ni mwihaki wa keri Ngai aromurathima.